Yo, there's a boy. Tũkĩhunjia mũtungatĩri arĩa mbere rĩ, akĩanjia kũndema akĩhunjia nani. Maane nĩ ahunjagi nani, anga kĩ mĩtugo ũguo gatũrĩ o kau akĩhunjia nako. Ah, ngĩrigwo aya rĩu nake ona tondũ Na tondũ ũmũĩ. Ona kwanza aradvocate piũ ciana itikonwo nani. Ndũgacithũkie nĩ kĩrĩa. Ngiũmĩrĩria samoni ng'ima, ngĩrigwo surely no ahunjie nani na ndĩ form four. Mũcera na mũkũndũ, matigacere na mũkũndũ. Akũndũ katake. Akĩhunjia nani ndarĩ wa agriculture, twagethete mboga. Nene nene. Ndĩkĩrĩa kĩrigwo mũndũ ũcio ndamũtiga atĩ. Ndũtigagwo na henwa we. Kĩrĩ we wahunjia nani handũ ahoere. Ĩĩ, ũcenjie. Tiguo? Itia gũthomera ũrĩa Ngai ekaga. Handũ ha kũheana example njũru nawe ahũthagĩra rĩ. Hiũ iria nduhu. Handũ ahoere hiũ ĩno nduhu na no Yagĩre. kĩrĩ mũgĩ. Ai, rĩu mũndũ ũcio nĩ ahunjie mũno na Nĩ agũtema. katarĩ ciana. Nĩ kĩhunjio gĩa gũtema. Ngĩcoka ngĩririkana guka itũ nĩ njĩra atĩrĩ na rĩguo ndĩta wa kĩrumba. Gũthiĩ wega na gũthiĩ ũru ti kwenda kwa mũndũ. Kũu niĩ ndimenyaga nĩkĩ kĩanyite, no for sure ũhoro wa waitangi rĩu mbeca ciarĩ cia aciari, twambe tũ agree. Koguo nĩ aciari ndatetagĩra, Nĩ ndademonstratagĩra. kũmateithia wambĩtie activism tene. Mũtungatĩri akĩhunjia 40 minutes na nĩ na Gĩkũyũ nani. Ai. Athiĩ mahoya rĩu akĩanjia lamba saika kũu thĩinĩ agaikia. Ngĩmenya maya matigũthira. Mahoya. Ndangĩkĩndua topic karĩ impeachment. Kĩrigũ mboga ĩyo ĩha. Ciana irĩrire kũrĩa nĩ kũigua Ngai. Hoya. Rĩu bau andũ othe marĩraga mahĩtũke. Ĩni. Ningĩmenya ndirenda kũhĩtũka. Ũkĩinamĩrĩra. Na ndona nĩ kĩnene. Orobosta. Akĩhinga ritho rĩmwe. Nĩgetha ũthime target. Ni baba we ni Yesu. Wait. Oya. Deputy. Jesus. Ah, kaka. Ũkakok. Black Mamba. Kaka. G3. Rĩu G3 nĩ guoko gwaku. Wala nacoka kũigua ona ena mwana onake ũciarĩire mũciĩ. Rĩu gũtiae mĩcene no thoko no amwe. Ena mũciĩ ira mwana ũciarĩire mũciĩ na niĩ no o gũcera kahĩ. Zeta. Ũkakok the gun. Ngĩhinga ritho. Ũkĩhiũria guoko ta Daudi. Ngĩigua nĩ hĩndĩ oyana na Holy Spirit. Ta Daudi hiũria. Ũcio ngũria. Goliatho. Chapa kichwa. Kai, nĩ ndakĩrire no kaireke ngwĩ. Ndarĩkirie mao. Ĩkũmũringa ha mboga. Ũthiũ. Na snails. Ambire gwĩciria nĩ acererwo. Na madino magĩcarĩka pa. Twacokire kũigua nĩ ono kambi. Ndarũgamire. To ndamenyire kũrĩa yauma. Hĩndĩ ya Alshababu tũiguĩte rĩndĩ cianjia kũingĩra. Ona ndĩkũrora one nĩ mboga. Alshababu rĩndĩ cianjĩtie. Ah, tondũ aya Ngai ũyũ ndaramwĩhoka. Nĩwathomete gacũrĩ ka Alshababu. Andũ mainũkaga. Cieng'ete andũ na gũkũ atharaku. Na nĩ hĩndĩ kwaca mathiaga nginya makanitha. Ũcoke ũigue kũrũposta ya ũthiũ. Ino ya mũico amĩrutĩire kambĩ. Amenye amenye ndinohe kũingĩra na gũkũ cati na nĩ athinĩkĩrĩte. Akĩmenya nĩ nĩ nguruneti. Ngai wakwa ta njoera. Nĩ ndiendaga kũhera, nĩ ndekire ũru mũno. No nĩ kũrigwo. Ona kĩandema nĩkĩ. Gatema mwana handũ ahoere. Ahunjagia kĩhunjio kĩa ndemano. Ona ndĩ na mũciari warĩ na stress. Ĩĩ. Wauga nake nĩ arĩ na mwana mũirĩtu wacio. Twaiguĩte ĩ hau kambĩ ndũkĩrigwo nĩ ndeto cia kambĩ ndaigua arĩ na mũciari mwana wake akoretwo na ngĩaciarĩra riko. Ngĩmenya gũka kwĩruta stress na warũnja. Ngĩmenya ona ndirenda kũhetũka. Ona mami nĩ arĩ macini ya gũtuma nguo ndĩrĩtumaga nguo na itambaya na ciondo cia ikamba. Kwenda niĩ ndaingatĩrwo hau. Wanyita mboga ũkĩhiũria guoko ũguo ta Daudi. Borithi ciokia cukuru na tũgui. Mũtiamenyekire nĩ mboga amenyekire thutha wa mweri. Akĩandĩka ũmbi augaga atĩa? Nĩ megongwa. Borithi cia harĩa mĩarĩtie cioete nginya cia gwa cibũ nginya cibũ arĩ kũu na tũgui Cioka tũnungĩre inungĩre. Ĩĩ na ciana tũkĩrwo tũikare ndomu tũingĩre kũu tũtikoime nja nĩ gũkire andũ a kũnyitana mĩgwate. Na mena ndinoho. Nginya ndino rithathi ici. Kengwire. Atũraga kũ? Ahonokete mũno. Twĩ ndũgũ mũno. Tũraga mwana wa Jesu. Amen. Na ningĩ mwana ndamwĩtĩkĩrire. Ĩ. Ndathire umbũri. Ngĩingatwo. Ngĩthiĩ hau kambĩ ningĩ ngĩrĩa mandathi. Ndiarĩire. Mathirĩ marĩa korwo na mwena wa Kenya. Mangĩndaha mangĩndaha nginya mwana. Mandathi, cai, keki. Hĩndĩ ĩyo nĩ kũingatwo aingatwo. Nĩ gũikia nguruneti. Ngĩthiĩ kwa guka. Ngĩnjĩra tigana nao. Horera hau mwana wa niĩ. Nĩ ũkaumĩra. Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV, ngwĩraga haha nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ ngetwo Mũrũ wa Kĩmani. Nĩ rũgano rwa Mũthoni wa Kĩrumba harĩa aragĩtarĩria ũrĩa akĩrũire kana agĩkĩria mũtungatĩri kabici nĩ ũndũ wa gũkĩheana kana gũkĩmũtema ndeto ĩrĩa ĩtakĩmũkenirie ũũ wega kuonekana nginya nĩ ũhoro wa ma tondũ ũngĩrora comment section hena andũ marauga mathomaga nake kana angĩ nĩ itũra rĩao. Ngwenda gũgũthomera mawoni ma andũ nĩguo ndeto citakiuma kanua gakwa. Twana ta Esther akauga atĩrĩrĩ, Mũthoni wa Kĩrumba kumtetea ni ngumu sana. Hena Patrick akauga atĩrĩrĩ, kuna mtu hawezi bishana na hao tondũ wengine ni kichwa ngumu. Hena Stabro akauga atĩrĩrĩ, Kai Mũthoni ũyũ nĩndamaka mũno. Hena Ndĩga arauga atĩrĩrĩ, walai this is true, this is true story one school I know well. Ĩni nĩ mwena ũrĩa wa Nyandarua. Hena Tablet akauga atĩrĩrĩ, so true Musoni wa home na history ilijaa kijiji mzima. Wakĩona nĩ ũhoro wa ma mũno tondũ nĩ ũndũ wakĩhanĩkire. Hena Jimmy akauga atĩrĩrĩ, aki history umepeana vibaya sana, we miss the joke, we miss the story too. Hena Mary Kims akauga atĩrĩrĩ, Muso unafaa ukue siku moja wewe ndiye njorua ya kothi. Niĩ mathekete hakuhĩ ndĩthugumĩre. Nĩ mawoni ngũrani mũno mũno. Hena ũngĩ wa mũico akauga atĩrĩrĩ, kumbe Wakirumba alianza ũgũrũki kitambo. Tondũ Wakirumba nake ndakĩgũagũaga wamũka wrong side agagĩũka wrong side. Nĩ ndũmĩrĩri yakĩheanire thikũ nini hetũku ĩgũkĩerethera ũrĩa gwagĩthire tondũ ndeto ĩno yakiumĩte na baba wao nĩo magĩtaga Rũnja no ndakĩrĩkirie. Mũthoni ngwĩciria arakĩona wega athathaũre ũrĩa gwagĩthire na mbere. Woni waku nĩ ũrĩkũ kumana na video ĩno? Comment na ũtuĩke wa gũshare Mĩaki na Mĩmbi TV.